Mom, how are you doing? Tumekuja. We are here. Tumekuja. Sati. Hua, anguka na. Shua. Karibu sana thini wa Inoro TV mwiroreri ni gatho cia mwanya muno makiri nitukwendete muno nitugagutea each and every Friday nitukwira no ginya tungiuka hatha 4:30 cia hwaini nigetha tukorwo tukirikanira imwe kwa imwe nie nawe twakorwo tukiringithia muziki na twaguo wika nyimbo cia mugithire twendete muno makiria each and every Friday. Now umuthi nituoka ni njitagwo Joy wa Macharia na ni njitagwo DJ Mark George Msapri na ni mwingine wewe ndukigambia guo gambaga niki ni uragoithia kiria no goithia Jesse niguo ginya na guko ndi uragwetero kiundu kiu. Karibu sana na tugwo wika muthenya wa muthi twina baba itu twendete muno makire before then no wega ngwire ati turi na bia cia rembesha maisha na rucio kiroko kuraheano milioni ici 2 million na tugwo wika muthenya wa Sunday kuraheano 1.5 million Kenya shillings thini wa rembesha maisha. Wira waku ni muhuthu muno makiria kiria oreka no guthie kuria kwa M-Pesa pay bill number wikire 5241 wona wetio account nim wandike rito Inoro mbeca wona wetio wikira ni igana ni hindi twambiriria ndro ni hindi yambiriria ni hindi kireiga ingirania ni getha ukorwo githa mbeca cia rembesha maisha tugithie go waigwa ndagweta ukagutha maita maya ni getha ndukae kuhituko tondu ringi moragia niki nitahotanaga ni tondu tatuma maita maingi wa maitu watu wanatuma kutuma. But before nitoke hapa nginya ngunegereria mbeca icio cia rembesha maisha thini wa pay bill number ya 5241 sawa kira na gikuyu pay bill number ni 522 inyemwe count ni mwandike rito Inoro mbeca wikire ni igana. And now without guzaring the murima without guzaring the utare kuhutia murima hii baba kamera ni gaka sasa nikau nikega karibu sana. Yes sawa, karibu sana onawe onani ndi karibu eni karibu guku kwa Inoro tugwetereire muno makiria chonjo na nitukwendete muno ngai we love you so much. Thank you. Welcome eni githungu ni sana na tutirite no sawa guku nitukuria bado guku ni kuhuta ni gukurio kwina irio nyingi muno kau kame ka muthemba no sawa karibu sana tuthie kana ni kwamba kugeithania kuria ni majoina kuina gugani kuria gwa kiria kabiti kabiti matire toro no ndimerire matigakomei tondu muthe ni mwaki sawa. Karibu sana. Eni. Twende sana. Tuthie. Karibu sana mwiroreri wa Inoro TV. Ni hindi twambiriria maundu ndukae gukoma kure mwena wa TikTok twi live muno makiria mugithi.inoro TV ni mwena wa TikTok. Ndugimuragia niki utatugwetaga live twi live mwena wa TikTok mugithi.inoro TV. Mwena wa Facebook twi live kila mahali. Karibu sana. Daddy, over to you. Skiza guitar. Karibu sana. Udiwa kama unda ndinge kirare aigani ngwari akiria giguciarwo giciaro watire waku ibuthukia kwene watire waku ugithie guthukia kwene wakamau icoka gwaku wakamau urimenya ni kwene wakamau marucuri-ini magoka wakamau marucuri-ini mawewe wakamau Igwe. Cheza tu gitar tu. Warire gwaku ne ibuna thoni udi
wewa vutwa wera ndo wametigo mio Mundu walibesha gitonga kinene itura Thoni na ivo igituma twike mukimbizi Thoni na ivo igituma twike mukimbizi Wakama wishoka gwaku wakama Kuguri menya ni kwene wakama Marutuline magoka wakama Marutuline magoka wakama Come on, show. Show he wind up baby. Karibu sana mwagibi. Show. Wakuwa rabesha na poti ya galiyo Mutumia waku na siana makuwa genegena Na weno kanyama aso ina karedi kega Ukiriganero ate kumagwa nego shokago Ukiriganero ate kumagwa nego shokago Wakama ushokago waku wakama Uri menya ne kwene wakama Marutuline magoka wakama Marutuline magoka wakama Aizona kuona sana. Ati shosho yako anasema kayo ni akakarae. Ushemo tumia orageria gwikia kothi Angera karawa kama woge kinyoda Shoka kwe mokaguo orute mushene kwene Mukuri menyage wakama uwire beauty Mukuri menyage wakama uwire beauty Wakama ushokago waku wakama Uri menya ni kwene wakama Marutuline magoka wakama Marutuline magoka Aizo salimia mama yako sana wewe na wakake mana shosho wanyu waluse Riza na kuona sana Maka na kuona sana Timboka Jericha Kimuhambo na kuona sana Onye Kisonto Shop Hey Karibu sana Yamogi Wainono TV Noro FM karibu sana Orika na tuna pesa rembesha maisha Tafuta pesa Hey no wape bill number ya 525241 Oi Indonde muye ahora nagana maisa kenda gokua wakio ikitwa gutara kureana na umwana itone kurito tamakiure wakio ikitwa gutara kureana na umwana itone kurito tamakiure oinda igetega tukakare kanini endie mugate na iria gakara Igitega tukakareka nini Ndendie kanyo ikaneruga kara Kaukareka nini Shwa Sharon mtoto wa mama nakuona sana Adimiro mkegumu thank you Jaga wangina wa mkua Sami wa executive kawashi nakuona sana Samuel Kiegaba nakuona sana Wasana wa kutus
mundu agiga kinya kugia na toindo ndimwire auranaga na maisa kenda wakiaikĩtue gũtara kũrĩa ndanathira ũmwandũ aitũ nĩ kũritũ ta makiurĩ wakiaikĩtue gũtara kũrĩa ndanathira ũmwandũ aitũ nĩ kũritũ ta makiurĩ naiyetega tukakarĩ kanini nendia mũgate na iria gakarai naiyetega tukakarĩ kanini nendia kanyoi kaneru gakarai Ambisha Zari Simona Naivasha, mambo mami. Jene wachiko wasasa zinakuona sana. Gendiro Antona kuona sana. Baby wa Fleetland Nemeshio Ole Kamau. Yeah Tashokane riambia kekinya kirinyo Yesaria gatuka shauri moyo Atuka kare kavane na denda gedenda Todo geikirire thini ekaiyura Atuka kare kavane na denda gedenda Todo geikirire thini ekaiyura Naiyetega tuka kare kanini Nendia mogate na iria gakarai Naiyetega tuka kare kanini Nendia kanyoi kaneru gakarai Kare kanini nako Nyanza wewe Nashokane riambia kekinya kirinya Yesaria gatuka shauri moyo Atuka kare kavane na denda gedija Todo geikirire thini ekaiyurai Atuka kare kavane na denda gedija Todo geikirire thini ekaiyurai Woina itega atuka kare kanini Nendia mũgate na iria gakara Naiyetega atuka kare kanini Adagia kirinyo kedia deja Shot Yetete kawange shina kuona sana Demona kuona sana Magi Mwande King Demona kuona sana Dita wawango idega Demona makilia Gianna Breed DJ Serious na kuona sana Ali Series Thank you so much Maria Mogai Okera Egua Bull maisha na tunakonekania besha bibi namba ni 52 41 cheza kucheza dokae kuheko kwa maito pesa ni nyingi mno naroshio kiropa ni milioni igere sande na 1.5 million takono le wa maito akoro igere za ina wanduro shinda
Haya, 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 haya. Yeah. Getagwa, gefushi, gefushi, gefushi. Twende. Akijaji. Choro ne wa mwa wa ngogidi. Igwe kita, kita. Todi. Kita muadan, ya? Ya tawaman kamanda kioi. Gokojuga ne wasingo mala Dakajira go firuati homo Nikyojuka tena confidence Iro ya tene kore umbwaka Ewo inde kiana one ukodiga soka Tude kunya gutuna diga soka Ewa kio inde kiana one ukodiga soka Tude kunya gutuna diga soka Aris. Diga kweta nego kwa mondo Ewe ngombe votaga mutheji Emwe digo kunizensaga Shamora. Ondori angero ne wasingo Maki George dekia na one ukodiga soka Kayo muende kiana one ukodiga soka Nede kunya utona diga soka Strago. Wokerai. Weta kuraga turage tulele Tiga nae nire goko dingeuka Ona joka gatende muhe pole innocent ndire damu ekondo Oinde kiana one goko diga soka Nede kunya gotuna diga soka Wakio inde kiana one goko diga soka Nede kunya gotuna diga soka Diga soka renge. One wasigo mada. Eore nyitwo korwo makaburu gai. Sha. Sha. Dire dare okawa mare Ashati gakane ni ndakwenda ilie Taririkana tware agetine Doria nerirwe wewe shamba mboi Oinde kiana one Ukondiga soka. Inde kunya gotuna diga soka. Maki George dekia na one ukodiga soka Akijazi. Nede kunya gotuna diga
Kijaji dange kunya goto no are nyitwo rege na nyitwo rege na Jimmy na Jim dancer mutashikwa walk it out yeah shwa dai dano nege combina ida to con le kwa ino TV no right fan Cheers, yeah. Etago man commander kio ide ino Inoro TV. Wala tudikiria kwa kumushiko kune Inoro FM. Thank you so much. Tanda. Magi mwana nakuona sana, wasana wako tunakuona sana. Jeni wachiko wa Sun City. Timo Kajari nakuona sana, wasana wako tunakuona sana. Good evening. Daida naona kwa mina mbogoja. Ah? Sho. Walk it out. Sham. Nenda kuingia mwana wa TikTok live Mogidi.Inoro TV. Sahu. Sham. Orika narembesha maisha na tunakunegereria thĩinĩ wa paybill number ya 525241 wona wetio account nĩ mwandĩke rĩtwa Inoro mbeca wona wetio wĩkĩre nĩ igana na ũtũme maita maingĩ ta ũrĩa kwahotekeka sana na kũrĩa mwena wa Facebook Inoro FM tuko live, Facebook ya Inoro FM tuko live, Facebook ya Joy wa Mashere tuko live. Tunataka kuingia huko tu saa hii nakuona sana. Ricky Bakita nakuona sana. Paulo Gans wake Rigiti nakuona sana. Tudie.
Tuesha mataraiko Inegeneria kure murio tauki Inegeneria kure anata radio Wewajia Enya jaya ushonga Eswiti Ena kizunguzungu Eswiti Wepiritani yakwa Eswiti Wepiritani yakwa Shamara Akijaji Inegeneria kutitaria kawaida Inegeneria ekene kipawa Inegeneria enone taranda Irio kunegena gotirio gyokiaria wewajia Edekira giroki eswiti Enota midhiguiti eswiti Enota Britania eswiti Wepiritani yakwa eswiti para Piritani yakwa Nakuna mwena wa Facebook niko igira na leo ciothe ni hirenda kuigira kama unaingia either TikTok Mugithi.Inooro.tv kuna mwena wa Facebook tu live Inooro FM na kwa joa mash Wairo mushana tena muikioke Kira karamono wendaga kuita Doka gukwigwithia wanyini risiande Mukia merigo no gicoka kwanyu wewajia Ewa irio begega eswiti Oke digira thina ereu Niediko magatoro eshoka Epiritani yakwa esoka Wepiritani yakwa Shemutumia weriro denake Eyu sister ndakore tonake Kemoruta kebukia monyite techwere Natiganeka ikekera inyoro Noke kinyamosie onando tereire wewajia para Ewa ire begega eswiti para Oke digira thena ereu Ediko magatoro eshoka Wepiritani yakwa eshoka Wepiritani yakwa Ibra chege na kuona sana wasema wakio Ishamara Rosi Gedenji mwana wa TikTok na kuona sana Jibona wa Jogu wa Trench Coats Jackie Mwambo na kuona sana Modo wetago DJ Hash Ushemutumia weriro denake Eyu sister ndakore tonake Kemoruta kebukia monyite techwere Natiganeka ikekera inyoro Noke kinyamosie onando tereire wewajia Mwoirio begega eswiti Oke digira thina ereu Ediko magatoro eshoka Wepiritani yakwa eshoka Wepiritani yakwa Cha Wokerai Zakaria Mogo na kuona sana Shiko Bradrick na kuona sana Francis Ngondi na kuona sana DJ Serious na kuona sana Tsumako na kuona sana Christine Gashara mwana wa TikTok Kinyozi na kuona sana Keiga Christine Gashara na kuona sana Monyere wawaya Judy Blessings na kuona sana Judy Damberi Umoja Nairobi ndani sana Kebo Life Partner na kuona sana Hilda Teresia na kuona sana Pangani sana DJ Hash Orika na deine wangu na mwana warebesha maisha Neto wako negerea shiringi kiri 50 wa maito Na dakika sigarete nini muna makine na tukoto keheana Ogerera maita mario kwa dego dhaka Negetha waikira negetha hotane na oshindera metha-ine wandro Rosho kwena milioni igere sande kwena 1.5 Na paybill number ne 5241 Account ni mwandika reto Inooro besha wekira na igana Kigande wa Jerry Keti Georges na kuona
JM nyote na kuona sana. Wana wa TikTok. Sijo Miji. Mama Jonte. DJ Ruben. Shama. Ibu wakita man. Dancers for hire, dancers for hire. Dancers for hire. Shama, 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 shama. Asione mashabiki. Ona yoke dago kago kwa inoro mogi ditotike kore round by the way. Sema na mimi vizuri. Ismael Dicteta ya idia ke konyol. Ina motigo que na Korea. Ricky unasema huyu ni moto sana. Karani unasema huyu ni moto. Risti ni gashara. Wale wako kenyito ni musa ogetieka mwenda jero no keri ukiana tamatatu ciaro iruna githuraiyo wakwariria karibu ena mathiyo waguthekia igira na uigare kaya tu anasema irudiwe tena wakwa gugituika pakingari me matinga kinyarori matatu ona mepasono kivi meidhikirio na maure iki nyana isicheketa wewe ugituika kiungororia kiato yangisangi Siadare mwere mwekune Kiyo kike ura wako gatika Yetamuko Niawano timandeko Mimaro iga odharia No ire tiare tigira nagia Neko iguaru wakoro getoma Nori wakudhawa Miaka migi ate joke Uwe
Kembucho Yakwirira nare koro Miririe wakwando Yakwotiga sianasia Kuna dhina na kweli Yabo yetu kedua mo Igwe kita Moire chuno dakweraga menyerera mbembeni ndo Kuigwa wa kinya kwenyu wegire nikwa We atendo Nena muria matatu Beia madina dhite Jine sio dheno ribu Jote kwenda nangawa Miaka igana na mako Shamara Nekolingo neda nyingi dariri Maitiare na maitia we mare Wakwa kare agata kora diga gasokia Diogo diga shira wakwa ge Emu Kwando diga gyo anamwa Wewe Igwa hige hiyo Maki atana Ena dakika 32 wa maito ingira kuna kuna warembesha maisha Deine wa baby namba ya 525241 Wana wetu account ni mwende kere toinoro Besha wana wetu wekira ne igana Nandira uwa mwenega dhokora wa ikira na wongerere Nutikare tira itanini muru makinu ita tukoto kiandira mbo watani Wakwariria karibu Ena bathi uria Waguthakia igera nawe uria Wakwariria karibu Ena bathi uria Waguthakia igera nawe Ena kweli Demore tuoke duamo Ena kweli Nemwere choke ndomo Emurimo Endo tigagyo anamo We murimo Endo tigagyo anamo Kiwangasi Princess J Shiro Quincy Kamboranga Msika Chari Engineer John Mwane Kibedi Shi Bedi Wambo Mashikoma Melvin Joyce Wai Mwari Jamagi Feva Maxi za KPN Sina kuona sana Lisilis Patiana Mo Tripo Emuraya Union Doitam Eke Mada Bodi Union Karo Maina Kairetu Kajeni Karo Dutani Mogaka Jeni Wachiko Wasan City Kairetu Kajeni San Jogona Francis Gashira Jeni Kuikuini Wanya Daro Adi Mogaka na kuona sana Joani Shigawa Kirai Rose Mwene Kagema MCJC Gracie Maina Gracie Diga happy birthday Rudo Shiro Yoroge Rudo Trisa Ngoge Jaka Wanyina Mokua Jora Mumborondi Cowboy Kesho iwa starehe veka Gita inaongea leo Gita inaongea leo bana Sha Aya Awa Gita Johnny Salimika sana John Salimiana kamete sana Yeah. Judah blessings Karani Karani
Nipige gita lakini mulima isiguzwe. Mulima isiguzwe. Moirone. Henry Desagu na kuona sana. Mere. China boy, China boy. Mami Vito, le queda kire Aruruka, ageteka ki. Oi mondo magima, arera geta. Atuboaga, atuboaga. Mororia ya Mombasa ukimwea kama nievotigiza mugishoka na diaragia namo atwakoriao atwira tena na twakoriao atwira tena ngai mami to nekewe kirebo kegaruruka agituika kige mundo mogima arera geta mwana tuboaga ire arekata atuboaga lere arekata ki shwa wawa reume tuwe ya baba vitwale kanera tonia hatire tometugo Vane to jinga daddy vito nego kwatiro oi daddy vito nego kwatiro mami vito wakera kebe kire baba kigaruruka agetwika kige mondo magima arera geta mwana tuboaga lere arekata kige atuboaga lere arekata ati simamisheni nienda wapi na kuja. Wambie modo wambie aliyepata wewe. Watu wa TikTok nyinyi. Miriora ruga aikaraga mwihiritwa wira wake dadi no kuria shumbe ukione ni aikia nyauri korirera kaya nikoya we no gutheka rirera kaya nikoya we no oi mami to nekewe kire baba kigaruruka agituika kige mundo mogima arera geta mwana atuboaga lere arekata kiu atuboaga lere arekata kiu wikitiviru kumatengerio ne andu anyitete kaire tukawa mume iganisa mi moraya na musaimo dadivito yakatiro na tai dadivito yakatiro na tai mamito nekewe kira mama kegaruruka agetwika kige mundo magima arera geta mwana atuboaga lere arekata kiogo atuboaga lere arekata kiogo hey wikitiviru kumatengerio ne andu anyitete kaire tukawa mu atetiganisa mi moraya na musaimo dadivito nyakotiro na tairi dadivito nyakotiro na tairi mami vito nekewe kire mama kegaruruka agetwika kige mundo mogima okay ageta mwana
Waheshimiwa wa Kanyanyaine Grace City, how are you doing mama? Salimiana Kanyanyaine sana eh. Waina wa Duburos. Ado maruga duro ina neto aki sana. Hey, na wapebi namba ya 525241 tunakuja. Shamara. Eta woman commander Kioi. Igwe kita, igwe. Acha ilie. Sho. Totigaretia na gekanini mono makira tukora tokeine kereria. Na gekanini. Adore maratia ne toa kisana. Woman commander Kioi. Ah, Kioi. Shop. Wokone kwa Inono TV, Inono FM. Dakika nini mono stere kutoka na gari ya pesa share mbesha maisha. Baby number 525241. Ojiraga ngeterere orekia sukuru okatoi ndire tekia Shama maitho makwa kadino yoikiora tetera ne oraika ndire tekia maitho makwa kadino yoikiora tetera ne oraika dioike no ne mundio menyeto adina dioike no ne mundio menyeto adina Shama Kegia Nachiraga Nemonago Namani Saimota Onio Ine Kakira Gachomi Monato Namani Saimoti Une Wadiomo Kakira Gachomi Monato Namani Saimoti Une Wadiomo Mavioike Yoike Nane Mundio Menyato Adina Wavioike Yoike Nane Mundio Menyato Adina Kore mwana wa
TikTok live na waona mko wengi sana. Atemedhuru yoiki igwe oyere tandonde nayo ne wangu ulide inombete eke ikare nejoe wake yore mwenye nonga gwikira nombete eke ikare nejoe wake yore mwenye nonga gwikira vyoike nane muni mwenye toadie vyoike Shama vyoike nane muni mwenye Dombina kuona sana. Ati hapa Joy beta uguze mulima na usiguze dakika. Dominiki. Nakuona sana Shiko wa Sun City, nakuona sana kama one speaker. Shama, si. Shama. Hey. Erugane nyinge seragia de noe na ando aleluya ino ni wakioi era imaketie nerugere ya ragio ni ademikawai ino ni wakioi era imaketie nerugere ya ragio ni ademikawai we ukaigwa karanga chapo idari birai suma sosale temandazi soro Shamara Beini moja Tatani vinje Zosio de nevio Mise mikawai Beini moja Tatani vinje Zosio de nevio Mise mikawai Wagale wa mwalimu na kuona sana. Wasana waku tuzigeduke wanyo ukavi Dano Junior vaita wa wango ina kuona sana. Sharidomo Bobiviko top DJ Max agiduka sana. Izo Mwaigua moraya Agesita vyo mire Nekiteri kinya mikawai Ito dunge tonya Kauterine Utohithio misio no nyuire soda Ito dunge tonya Kauterine Utohithio misio no nyuire soda Ukaigwa karanga chapo Githeri birai Sukuma sosale Temandazi suru Beini moja Tatani vinje Isio de nevio Mise mikawai Beini moja Tatani vinje Isio de nevio Mise mikawai Karani unasema join na sisahau katiba ya wakio. Okera Bobo ishoki Ndaviete ando Kauterine Madhuri agetia sausage ya Dubai Nendetereire Kira gikorewo Sausage ya Dubai Yali mutura Nendetereire Kira gikorewo Sausage ya Dubai Yali mutura Kaigwa karanga chapo Githeri birai Sukuma sosale Temandazi suru Beini moja Tatani vinje Isio de nevio Mise mikaine Beini moja Tatani vinje Isio de nevio Acha ilie sasa. Tende Nesiareire thina Ndironire Wakio indeithie ndegwa No ti ndegwa cia nyama Ndeithie ndegwa Cia kũhuruja mbegũ Wairugira Ni magana matatu Na no nginya Wakio indewo mbere Na no nginya Wakio indewo mbere Mori yaku
wona nirenda ndume mitengerie kwende gwacia wakioi gwacia wakioi tio agana jamu airugira ni magana matatu na moriora matatu ni maya moriora matatu ni maya ando sokagia pia ukesisokera kokethiete matatu ni maya moriora wakwa mucie kwanete okoinange ureire tu metagirira rume ego ciakoi tiumaga nja ya geti wira wacio no gweterera mori yotherenda no nginyagie poke nayo mori no nginya kirĩrĩrie ego ciakoi tiukaga namba njega ego ciakoi tiukaga namba njega mori yaku wona nĩrenda ndume mĩtengerie kwĩna gwacia wakioi gwacia wakioi tio agana jamu oirugira ni magana matatu moriora matatu ne maya moriora matatu ne maya Oria mwana wa TikTok goge official na kuona sana Kibu karani wa Gaido Finance na kuona sana Karuku wa Matiro kama wa maspika Goina gaita maidori nie wakioi ndariri kana miau kanyau kare gakwa maipusi gakinyirwo na baiki newa omiau kapusi gakwa miau kanyau gakwa miau kapusi gakwa ni gakuire Wape bill number ya 525241 acha tupatie wewe pesa toma dakika ya mwisho yako dakika inazo tu ndaka rutetsebeka tokura ibu bushere ya wasomba igwe kete idio ne makivi na muru tuge kwa borakari miau kapusi gakwa miau kanyau gakwa miau kapusi gakwa igwe usiagete usiaje mwatore ane matu hari nondo wenda ujire nando atega kakana ogwo karare ani atakurwe ino mbegu mari akio idire ataga kakana ogwo karare ani atakurwe ino mbegu mari akio idire atega kakana fande matomana tama wadu odongoria otuyo twedagiria ma na rinyoro egucukite taria wa mari uria ucaja na gikombe miaketato nathi Japani kohura gita kigutiga wina na mweri umwe nani etanathie nindona gatamweki muno na gachari karia gatucinagira ira etanathie nindona gatamweki muno na gachari karia gatucinagira atiga kakana vane matumana tama wadu odongoria utira twedagiria ma na reinoro egucukite taria wa mari uria wacha iende sana
shwa. Eta woman kamanda kioi. Aya nea. Yeah. Ore mwana wa TikTok na waona sana mwana wa Matoking Queen na kuona sana Devi on the person na kuona sana mwana wa TikTok Jone na kuona sana Elsie getoka na kuona sana tene twaki sana mani yako inaoro leo morole asa tuitana na twaki Erishina kuona sana kama wa maspika na kuona sana daftari kimono. Oh. Sha. Wenda wa TikTok ndio hiyo tap guys. Tap. Yeah. Agikaru na kuona sana mwana wa TikTok. Jeremy Steve na kuona sana. Hiyo ndio TikTok ya Inoro. Na itagwa Mogidi Don't Inoro TV. Ndio hiyo sasa Hey. Kwa studio. Wagaido. Kunde. Baba na hote oh. Oh. Ndio kieta. Mahuruke. Goge official na kuona Shiwa Don Home na kuona sana. Sha. Yellow. Babake boys. Aya, umuti na yellow. Haya. Shama. Rwanda MCA 2027. Chona kaniambia weather kula tena. 2027.
bonite. George. Nakuona sana Kijo wa Manyax, nakuona sana Katerina, nakuona sana Karan, nakuona sana Wangaidho Finance, nakuona sana Dani. Soka Kenya kiwanja kia ndege kĩiyũrĩte gĩothe kanini na kanene general nĩacoka kiwanja kia ndege kĩiyũrĩte gĩothe kanini na kanene general nĩacoka wĩ mathenge ijongia gĩthemba nĩtwagũcanũka macoke kwanyu mathenge general Kausi nĩtwagũcanũka macoke kwanyu Jonathan. Niatiraga general Mathenge ari wakine we matemetwo nake nikio ndokirite na ngeupa wega gatuge general kumbe ni Kausi nikio ndokirite na ngeupa wega gatuge general kumbe ni Kausi we Mathenge ijongia gĩthemba nĩtwagũcanũka amacoke kwanyu Mathenge general Kausi nĩtwagũcanũka amacoke kwanyu. Come on, okay. Oh, that's funny. I wanna cheza. Randy Wapon. Thank you. Wagaito nakuona sana, Bon Cute nakuona sana. Leo ni ile siku. Wagaito orore. Kema hivi. Asione magoro kuira.
Onoshora koikia menya nĩ chari yangu Ndukanetigĩre kũmwĩra nĩ twarĩki Ndukanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa Ndukanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine Ndukanamũithe mwĩre nĩo nyendete Ndukanetigĩre kuga nĩ twakisa Tuona waikando kaima kirine Echomando tũrĩa tũgatwekaga nawe Onoshora koikia menya nĩ chari yangu Ndukanetigĩre kũmwĩra nĩ twarĩki Ndukanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa Ndukanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine Ndukanamũithe mwĩre nĩwe nyendete Ndukanetigĩre kuga nĩ twakisanaga Hapana kuogopa wewe. Kabira ni wakini na twathomaga nake Kangaita secondary na twarekera thingimo Nĩndarĩkirie ibeti nake Kabira senior Tĩĩndĩ twamenya nona rwenji twanyuirio Ndukanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa Ndukanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine Ndukanamũithe mwĩre nĩwe nyendete Ndukanetigĩre kuga nĩ twakisa Na niwe uderwa Joy, ukimaliza hii tutakusalimia kidogo. Joy on by behalf you up the drama, pick up the hey Jamigo ni akigeithia kinya drama. Mundu wetagwo Kimathi Kamande wake ugeithĩtio nĩ andũ aingĩ na andũ marauga afadhali tuguze murima kini tusiguze wimbo. Kamande ukumera atia? Nĩ mangeithie biũ no matumio kile maratuma ngeithĩtio cũrũ Oni mashabiki makwa nĩ mareka wega na twathiĩ wega na hĩndĩ wengĩ Joy niĩ mũtigana njĩte nyine ithaa rĩmwe tũtigĩthiĩ na mbere mathaa mana matandatũ thikũ 2 mweri tuongerere ndagĩka cigana maũndũ mangĩ nĩ personal tũthiĩ kuongerera Ngai Maki George ũgũkũra baba atĩa Baba ũgeithĩtio mũno nĩ chairman wa Kĩago Mwĩrenda geithĩka mũno na Kinyarĩ mena Kĩmonda nĩ Gĩthũi mũthamaki mena mũndũ wĩtagwo John Waithaka acio nĩ jeci yakwa amenya rĩu harĩa marĩ harĩa Naivas Kinyarĩ no hũra besi Kĩmonda hũra rithimu chairman nĩ marebe na harĩ ũngĩ uha mĩrũri Okacaca-inĩ o bandi yakwa Christine Wairimu nĩ ageithio mũno nĩ Moses Ngari onake Karanja wa Mĩcibi nĩ akũgeithia first officer Muraya na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mike wa Garage na Rafael Mathai ona Gacathi wa Thuo kwaje ni na MD Maina Deva nĩ akũgeithia mũno nake mũndũ wĩtagwo Nyama Mnyamu auga tũmũgeithĩrie mũtumia wake wĩtagwo Rebecca wa Njirũ yes Gacathi wa Thuo no igua nĩ akũgeithia Gacathi anga nĩ augire anga nĩ athiĩ Ngakui akinya magaithie onokire ona Regina nĩ akũgeithia anga nĩwe Regina wa anga nĩwe acio nĩ ahonoki nĩ moyo nĩ ndahonokire gũkua na mora honokire gũkua ũguo ndĩ sawa na mora wa Jagua
Ona mohoro ni sawa. Na kuma si Atol Yusuf no agithio ni Peter Gachau ona ke Maina Tubros ni akugeithia na ando aria me mwiki haria kwetu lounge matwiroreire muno matongoretio ni Tonui na Wachira Tatizo. Yes, ona Irene Menjos ni akugeithia na Jackie mwena wa Nyeri na Jane wa Nguo. Ona rio ki uravuracira witagwo Benisa. Benisa. Ndimwirega. Mena kabira. Maravuracira no. Busy. Ngai tu ne ngai wakuvuraci tu matingihura. Ugai wa honokire gikuo. Ni giakuire. Andu akuria kwanyu kathiti ukumera atia 2027 uraciria atia ni ngarugama no ngarugama bedroom gwakwa ndagwakome ukienda kumariria tene ndwahinde wengi ndaithia magoka tukaina nao ngeciria kura ni nyingi kumbe mongire ndaci me mugithi Ngai mwathani etagwo Kamande wa Kĩogi hari undu ungienda kwira macambiki maku kamera-inĩ no mweri 19 next month twina mugithi munene muno ona Inoro TV neo main sponsors kuria Golden Keno twina kigia aini othe a Ngogoyo legends andu 25 koguo mukuigua kianirirwo mugoka tunyitanire turianire Mark George ni wa Ngogoyo tumuinire o Mark George mundu wange ni person utigana koguo ni mweri 19 twina Inoro TV twina Citizen twina radio othe ona inyume guku na remena kuja magoika atia magoka tuinire kirima tondu kai ona wa githaya tuhaicĩa kirima gia terethari riu twina mbinu ingi cia kuguza riu turota ukihaicia wega na andu meyumie ona giate andu meyumie biũ ni kuru andu meyumie ni wena andu kwenda kugeithia ndina andu ingi muno ingegeithia no kumageithia kijumla rimere othe mageithia kiandu akabiti andu akeno andu akuria Homeland ona keno ana kabiti makurekia nduriganairwo nio ndiendaga no ni ndigethikaniyo koguo ndiendaga kuriganwo ni andu acio maire kura 8 heru nyina ngauga maire kura 8 na gwitũ tũrĩ andũ 16 koguo na mami ndathurire nĩ sawa atikiri undu acio mathurire rĩ ĩya marathime acio angĩ nĩ hao mwandre thengiũ mũno tumana timu nene mũno makĩria timu ĩno yothe ũrona gũkũ ũguo mwena wa graphics etagwo Nelson Kamau tumana camera tumana Jemo tumana Jimmy na Jim Danzel Murasto wi haha ũguo Jemo na Jimmy mũndũ ũrĩa wĩikarĩte harĩa gwĩtagwo Nyenze cio wa thauti ona nguga ndathiaga tondũ athire ikarĩte thĩ ndona okĩrathiĩ ladies ndamenya nĩ arathiĩ etagwo Francis studio barita tumana Moses tumana mundu uteithagĩrĩria producer witũ tumwendete muno etagwo Gĩkonyore kana Jornato wina ready uyu ate Gĩkonyore no tukumukonyora tukĩinũka atirĩ thĩna kana Jornato ithuĩ nake ona ruta wĩra mwega tumana kairĩtu gaka ga social media getagwo Nelly Undongo na gekuo abio nerere ndarabatara biribiri ogwari ogwari sawa director mwena ũrĩa ũgĩtumana kairĩtu getagwo Regina nĩ gũkona ũtukiumagara ũguo na producer witũ twendete mũno etagwo Alice wĩra nĩ mwega nĩ maruta wega na twakena na mũthĩ na mbere na gũtwĩta thank you no nĩ ũriũka rĩngĩ ona monjĩra njoke rũciũ rĩ ndigũtira ngĩinũka o haha nja no ngũigĩrĩra mande mande ndika jenzi meku no njoke ngomatire kuo nĩ twakena mũno na Ngai akũrathime tumana nginya na timu itũ ya Black Warriors twendete mũno dancers acio makudancira haha tumana timu itũ bandi itũ yothe nĩ ũkĩmoya yothe harĩ wehiũria haha ingĩhiũria ũguo no KU KU ũthiĩ ũkarorwo geithania gũthiĩte mũciĩ athiĩte mũciĩ twakena muno na wona wangithii kabiti tugeithanie no tugeithanie nginya Homeland tu hapo ni nyumbani sana thank you muno asante thank you Mark George
Oh, Timo. Ai, Timo. Kama ndena rwimbo rweru? Ena rwimbo rweru. Nice. Ndina rwimbo rweru. Ndimagdi ruti ro madreinda ira. Ira re mrona. No nyine kora zanini. Oiguaga atio kenyima kiuo tange andu anyu kindu tange maituguo kana baba wanyu na ndonge mware wanyu ko kana iwambura thaginya mwana we wiciarire ndungire kahutie ninyu mwiku Timo itu magaithania re gure tuinekirerie tabara ya muthenya wa umuthi kai mwireri wa Inoro TV njitagwo Tony Pianist KE kuthakagira percussion umuthe na ningwenda kugeithia mundu witwo Kama wa Githu andu othe andu nywa Sege Macani-ini matongoretio ni Ken Plumber ithikai. Right. Yes, Joy. Yes. Etagwo Timo wa Esther. Umuthi nguhuraga rhythm guitar. Tondu baba witũ akiuma na Coro. Ndenda kuheana pore gwĩ Karisi wa Maguta nĩ gũtigwo nĩ baba wao. Na ngeithie nyina wa Rukwaro na ithe wa Rukwaro me harĩa Thika na wa Keba e harĩa Matangi na andũ othe a Gatanga. Thank you. Yes, Joy. Yes, Amdio. Njĩtagwo Kama wa Esther ngũthakaga bass ngeithanie kũrĩa Gatanga na andũ othe a Juja matongoretio nĩ Quaros nyageithĩke. Wiroreri nĩ ndakũgeithia na niĩ njĩtagwo Ken na nyambe ngeithanie kũrĩa gwitũ Gathigiri mũgeithĩke inyuothe nĩ ndĩmwendete mũno na ngeithanie hau bypass drop zone mũtongoretio nĩ Naman Salimikeni sana. Asante. Thank you sana. Aya muthuri we mwega Boa muno witagwo atia? Amarithwa njĩtagwo Macharia wa Wambui kana Macharia wa Timboroa. Ndainĩte karĩmbo getagwo Chepngetich. Chepngetich. Kaina gathia gatia? Chepngetich mbembi Chepngetich ndari Chepngetich nĩ wakuire ũkĩndigana maithori yahurũkia ũhoro gũgĩthiĩ ũguo na gwitũ nĩ niĩ mũraihu manjĩtaga Sudanese na nĩ njokagia ngatho nĩguo athio magaithia mũno. Mwena ũrĩa ũngĩtuma na Maina Njidi Tagwo Maina Njidi kana Jipicos gwitũ nĩ Marago harĩa Icagaki mũndũ wothe ũranjigua ageithĩke. Thank you. Wow. Joy rũciũ tũgacemania kũ hwainĩ? Rũciũ nĩ ngagũtwara handũ ndagũtwara ĩmwe kwa nginya Gĩthũrai 44. 44. SNL nitakupeleka. SNL. Watwara nginya tadi. Hau nĩ hega. Mwĩroreri nginya mũthenya wa rũciũ tabarĩra ya Mwĩgarĩko live njĩtagwo DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe? Ni nani tusemani na mũthenya wa Monday thĩinĩ wa tabarĩra ya Showa tũrĩ na Jomo wa Nyathira. Baba rwĩmbo rũu rwaku nĩ ũkwenda kũrĩkia naruo? Rũu rweru.